Ngai nawe gagwonete Ngai ararathima andu na hingo ciothe. Mwathani meririria ma ngoro ciitũ nĩ atĩ rwĩmbo rũu rwa gĩtutu kĩu kĩa araika rũrotuĩka rwitũ, atĩ gĩkeno na thayũ irogĩa kũrĩ andũ othe ona gũkũ thĩ. Na ithuĩ Mwathani rĩu gĩkeno kĩu tũkwenda gũkĩgĩa ũgĩtũruta wĩheani ta ũcio waku, tũteithie kwĩruta ngoro-inĩ ciitũ ũhoro ũcio watuonire wa kwĩheana na wĩheani mũnene na wa magegania. Twarĩrie ithuothe na kiugo gĩaku Ngai, ona niĩ ũndeithie gũkĩaria na wĩhokeku mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ageni aitũ. Njĩtagwo Wilson Maina wa Mwĩhu, ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũwishi inyuothe Merry Christmas. Merry Christmas. It is a Merry Christmas. It is a joyful season. Ndĩ mũhonoku. Jesũ mwana wa Ngai nĩ ikarĩtie ngoro yakwa, agathiĩ na mbere na kũndeithia na kũngitĩra na kũndongoria, na no nyine nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũmũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda twĩcirie ciugo cia Ngai, na our theme this afternoon or this day nĩ kwĩheana ũrĩa Ngai eheanĩte, gũtungata ũrĩa Ngai atũtungatĩte. Kwĩheana ũrĩa Ngai eheanĩte, gũtungata ũrĩa Ngai atũtungatĩte. Mahinda maya ma Christmas makoragwo marĩ mahinda very tricky, kana mahinda macangaga andũ hanini, tondũ gũkoragwo na mũtukanio wa andũ. Nĩ kũrĩ andũ mageneirwo na marakena mũno, nĩ kũrĩ andũ magenete, ona hihi wahota kũrora mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake gũkũ kanitha-inĩ, ta ũrĩa ndĩmwĩraga andũ a PCO mũndũ nĩ arĩ gatĩ gake. Rĩu wahota kũrora mũndũ ũrĩa mũikaranagia wone nĩ athiĩte thigũkũ, amwe nĩ gũthiĩ mathiĩte, angĩ nĩ kũgũtara magũtarĩte makoiga nĩ Christmas mathimĩre, wakae tu home sababu wajukuu ametembea, sababu aunti yako home, sababu kuna wageni, na andũ amwe nĩ mathiĩte ũgeni-inĩ. Ona nĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ maraikara ũguo, na andũ acio ngĩenda kũmamenya mũno, tondũ thikũ ici twacemania nĩ tũranagia ko taranjĩtĩra thigũkũ. Tiguo gĩkundi kĩu kĩa andũ nĩ kĩrĩa kĩrera andũ atĩrĩrĩ, ai kaĩ kwĩna thigũkũ. Mwathani agocwo gĩkundi kĩu, tondũ tũkĩrĩ o gũkũ. Arĩa tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, hihi nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre, hihi nĩ kũrora maũndũ marĩa me mbere ũkeima. Nĩ tũrĩ kuo andũ aingĩ tũtarĩ na mambura, ona kĩmera gĩkĩ tũtinathiĩ gũcera, tondũ he mũndũ thikũ ici ndaigua aretwo Zakayo ũregeire mũtĩ igũrũ, kwoguo gũtirĩ na indo cia kũigana na maũndũ magakorwo maritũhĩte bũrũri-inĩ, kana tiguo andũ aitũ. Rĩu ikundi icio cierĩ nĩ ikoragwo na ũgwati ũmwe wa kũriganĩrwo nĩ Kristo ũrĩa ũciarĩtwo. Na nĩ wega ithuothe twĩririkanie, kana tũgũkorwo tũkĩrĩa ngima na tũboga, twĩririkanie atĩ Jesũ nĩ mũciare. Kana tũkorwo tũkĩrĩa mĩgate ya cabaci na ngũkũ, ndimenyaga no oigire atĩ cabaci na ngũkũ nĩ indo iria cia bata mũno. But whatever the situation will be in, let us not forget about our Lord Jesus Christ. Mwathani agocwo. Na nikio from January to now, our theme has been telling us to fix. Tũcũthĩrĩrie Jesũ. Na nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩngĩ rĩega rĩa gũcũthĩrĩria Jesũ tiga rĩrĩ rĩa gũcũthĩrĩria kana rĩa gũkũngũĩra birthday yake. And so I want us to think about the way God has given us. Tondũ Jesũ Kristo twerwo nĩ mũnabii Isaya nĩ gũkorwo nĩ tũhetwo kahĩĩ. Nĩ gũkorwo nĩ tũhetwo kahĩĩ. Nake Johana atũririkania atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũhetwo Mwathani rĩ, na warĩa makamwĩtĩkia kana arĩa makeheana harĩ we nĩ makahonoka. And so God becomes our perfect example of how we are supposed to do. Mwena ũyũ Ngai agatũhe, na ithuĩ mwena ũyũ Ngai nĩ aratũririkania tũmũhe. Na nĩ ngwenda kuuga maũndũ maiganona na makĩria tũkĩririkana atĩ ũmũthĩ nĩ tuona andũ meheanĩte, makeheana, amwe nĩ ethĩ mũno, arĩa angĩ marĩ hau gatagatĩ-inĩ, ndiĩ kana nĩ Gen Z kana nĩ Alpha kana nĩ ĩrĩkũ.
kana nĩ millennial kana nĩ generation ĩrĩkũ. Na nĩ tuona angĩ maikaikarĩte mũno, ona twaigua acio aikaikaru mũno nĩo marekaga homework mũno, makĩheana kũrĩ wĩra wa Ngai na makĩria wĩra wa ciana kanitha-inĩ. So number one, I want to say, God is our perfect example. Tũngĩenda kũmenya ũrĩa tũkwĩheana kũrĩ Ngai, reke tũmenye atĩ Ngai witũ nĩwe kĩonereria kĩrĩa kĩnene. Ngai areheana atĩa kũrĩ andũ? Twerwo atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya atĩ nĩ gũkorwo nĩ tũkaheo kahĩĩ, nako nĩ gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Ngai ũrĩa mũnene, baba wa tene na tene, ona mũthamaki wa thayũ. Andũ aya maraheo kĩheo gĩkĩ kĩa magegania, ti andũ magĩrĩire nĩ kũheo kĩheo kĩu. Tondũ ngĩthoma marũa kana ũnabii ũyũ na ũrathi wa Isaya, mararĩrio hĩndĩ ĩrĩa metereire gũtahwo nĩ andũ metagwo Asiria, matwarwo iherithia-inĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ matiganĩte na Ngai, makarongoria ngai ingĩ cia mĩhianano, magathiĩ gũtungata andũ matagĩrĩire. Gũtiarĩ kũndũ kwega, matiarĩ andũ magĩrĩire kwendwo nĩ Ngai. It is the grace of God, nĩ tha cia Ngai iria citagĩrĩire kũheanwo Ngai arahe andũ ake. He is promising them a savior. Aramerĩra mũhonokia andũ matagĩrĩire kwĩrĩrwo mũhonokia. In fact, ũngĩthoma rũgano rwa gũciarwo kwa Jesu, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 2, tũrerwo atĩ ona andũ a Isiraeli arĩa maraumĩrĩrwo nĩ arĩithia aya maraumĩrĩrwo nĩ araika arĩa twaina ũhoro wao gĩtutu, nĩ andũ marĩ nduma-inĩ, nĩ andũ marerwo matige gwĩtigĩra andũ metigĩrĩte. But these still are the same people that God gives a Messiah to. Mwathani agocwo. We nawe ũhetwo Mesia nĩkĩ? Ndũhetwo Mesia tondũ wĩ wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai. In fact, Ngai atũkoraga at our worst. If we can be given an opportunity ya kũruta wĩira, o mũndũ witũ arũgame haha mbere arute wĩira wa ngoro yake. O ithuothe twarĩ kũndũ kwarĩ kũũru, twarĩ kũndũ mũtondo-inĩ wa mehia, twarĩ kũndũ kwarĩ na magigi. Ona mũthenya nĩ tũkoragwo maũndũ-inĩ ona tũtangĩenda andũ arĩa angĩ mamenye kana maigue. No na kũhana ũguo, Ngai nĩ atũheaga Jesu Kristo. Amen. God allows us to experience Christmas every other day of our lives. Kuona atĩ twendetwo nĩ Ngai kinya rĩrĩa tũtendekete rĩ, kaĩ tũtangĩgerekania na Ngai ũcio witũ. Tũhe iheo andũ arĩa matagĩrĩire nĩ kũheo. Na kwĩna iheo cia mĩthemba mĩingĩ tũngĩhe andũ. And secondly, I want to speak about the gift. One, the gift that God has given us is His Son, Jesus Christ. Kĩheo kĩrĩa tũiguĩrĩirwo tha nĩkĩo nĩ Ngai tũkaheo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. And let me tell you people, gũciarwo kwa Mwathani mũharatĩ-inĩ, no kinya tũtwarane na Mwathani nginya tũkinyanie nake Easter. Tũtwarane nake kinya mũtharaba-inĩ wa Calvary, so that Christmas can make sense. Bwana asifiwe. Tumenye atĩrĩrĩ, kana gaka gathaka, koma mwana mwega, koma ũrĩa tũinaga, ũyũ nowe tũkainĩra makĩmwamba mũtharaba-inĩ na makĩmũtuĩra mata. And that was the reason Jesu Kristo aciarirwo. Kĩheo gĩkĩ gĩa kana gĩtiheanĩtwo ũrĩa tũthiaga gũcũgia twana tũgakena. Kĩheanĩtwo tondũ nĩ Ngai we mwene woete ũmũndũ nĩgetha athiĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũthingu. God goes in the presence of himself. Akarũgama. Mwena ũyũ akarũgama arĩwe jaji. Gũgetwo rĩtwa rĩaku. Nawe ũkarũgama ũconokete tondũ watho wothe ũroiga guilty and deserving of sin. No hĩndĩ ũrũgamĩte hau, Mwathani akarũgama mwena ũyũ ũngĩ. Akoiga nĩ ndoka kũmũrĩhĩra thirĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩheo kĩrĩa tũhetwo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ igongona rĩa Jesu Kristo, gũciarwo gwake, gũthĩnĩka gwake, gũtũũra gũkũ thĩ hamwe na ehia, na kĩheo kĩu tũkĩonaga makĩria thĩinĩ wa mũtharaba wa Kristo, thĩinĩ wa gũkua gwake, na makĩria thĩinĩ wa kũriũka gwake. That is the way we must be. We must embrace Christ for who he is, but also we must take him as our example. Ati ona ithuĩ tũtuĩke a kwĩheana. We must give Christ to others. Arutani a Sunday school tondũ
Kiuria kia mbere kiria turanagia na athuri a kanitha hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩarehwo turagia nĩ full member. Na nĩ njũĩ andũ arĩa matarĩ full member matiendete karĩtwa kau. No kĩrĩa gĩtũmaga tũũrie ũguo rĩ, because as Presbyterians, the public proclamation of faith, harĩa mũndũ arũgamaga officially akoiga nĩ ndetĩkĩra Jesu ta mwathani na mũhonokia wakwa, nĩ hĩndĩ ĩrĩa woka kũiyũkio-inĩ. Na koguo kĩheo kĩrĩa kĩa mbere ũhetwo nĩ Ngai nĩ Jesu Kristo mũrutani. Na gũtirĩ kĩheo kĩngĩ Ngai arenda ũhe ciana kĩrĩ kĩa mbere. Ona ũngĩkorwo wĩ mwarimũ ũrĩa bane mũno, ona ũngĩkorwo wĩ mwarimũ ũrĩa ũkuaga thwiti iria ciĩ cama mũno, ona ũngĩkorwo wĩ mwarimũ ũrĩa ũinaga tũrwĩmbo bane biũ na ũgakenia ciana, you may be the children's favorite for other reasons, but it will be in vain if you do not give them the Christmas gift, if you don't give them Jesus. And so I charge you, teachers, I beg you in the name of God, tũkĩhe ciana iheo iria ingĩ ciothe, rekei tũmaheage Jesu arĩ kĩheo kĩrĩa kĩa mbere. Na ithuĩ kanitha, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas twĩgerekanie na Ngai, atĩ kĩheo kĩrĩa kĩa goro mũno tũngĩhe andũ nĩ kũmera ũhoro wa Jesu Kristo. Ona ũngĩremwo kũrugĩra ciana ciaku cabaci, cikarie thĩ ũciririkanie ũhoro wa wendo wa Jesu. Ona mũngĩthĩnja ngoima ĩrĩa noru mũno, ndĩngĩkorwo ĩrĩ ya bata mũngĩaga kũgĩa na movement wĩre andũ ũhoro wa Jesu. Koguo mũthuri we wĩharĩirie gũthĩnjĩra andũ, ndũkamathĩnjĩre ũtekũmera ũhoro wa Jesu Kristo. Let us give the gift of Jesus to many. But above giving Christ to others, Ngai nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, he gave Jesus to a society that was needy. Andũ mabatarĩte mũhonokia, andũ marĩ nduma-inĩ mabatarĩte kũũmĩrĩrio. Na koguo ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, we have a responsibility to the congregation. As a church, ihinda rĩrĩ tũtuĩke aware of the needs of our congregation. Kanitha nĩ ũbataraga, na kanitha ti kuga mũtungatĩri na athuri a kanitha. Kanitha nĩ ithuothe. What are the needs of the congregation? Nĩ kũrĩ andũ maikarire thĩ makĩona nĩ kũrabatara arutani, akĩigua rĩtana rĩa gũtuĩka mũrutani na akĩheana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũũraga gũkũ aikarĩte thĩ na nĩ arĩ mũrũri wa ũini. Give to this congregation the gifts of singing that God has given you. There are people amongst us, ahoi mangĩrara ũtukũ wothe makĩhoya. Kĩheo kĩu kĩa ũhoi ũhetwo. He kanitha ũyũ witũ wa Karatina kana congregation ĩrĩa ĩrĩ yaku, akorwo ũrĩ wa Siloam kana Nazareth, kana kũu kwanyu, give those gifts to those people. No rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, even giving to the congregation is giving love to one another. Giving love to one another. Don't just be a member. Tiga gũtuĩka tu mũshirika wa kanitha. Extend love. Nengera wendo mũshirika ũcio ũngĩ mũthomaga nake kanitha-inĩ. Na tũngĩheana wendo atĩa kũrĩ kanitha? Gũkũ kanitha-inĩ, cũthĩrĩria mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake gũkũ. Cũthĩrĩria mũndũ ũrĩa mũthiaga nake district. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthomaga kanitha nake. Hihi nĩ wonaga we nĩ ũhotaga gũcenjia karatũ na we ndacenjagia, thiĩ ũgũre karatũ ũrehere mũndũ wa district yanyu ũcio ũngĩ. Nĩ ũramenya mũndũ ũcio ndonaga irio cia kũigana. Extend your love to the other members of your congregation. Give them food to eat. We nĩ ũrĩkĩtie gũthomithia ciana ciaku na ũrĩ ona indo, oya kana kamwe ga kanitha ũthomithie. That is how we can give the love of Christ to others. Nĩ ũramenya mũndũ wĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ arastruggle kũrĩha nyũmba, mũrĩhĩre nyũmba mĩeri ĩrĩ. Gwĩ kĩheo gĩa Christmas gĩkĩrĩte kĩu. But we must not become selfish. Because as we meet the needs of the congregation, toguo tuona arutani a Sunday school makĩmeet needs cia parish itũ. The Bible tells us in our second reading, for God so loved the world. Atĩ nake Ngai akĩenda kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Ihinda rĩrĩ ritũ tũrĩ rĩa Christmas, nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩgerekania na Jesu Kristo, nĩ ihinda ritũ rĩa gũtiga ũthaka na ũgemu wa matu-inĩ, ũthaka na ũgemu wa kanitha wanyu ũyũ twendete mũno kũu ũthomaga. It is a time for us to go into the world. Tũthiĩ kũu nja, tũthiĩ na kũu nja bũrũri-inĩ, tũthiĩ na kũu nja tuone neighbors aitũ arĩa matarĩ,
tumahe. What needs can we meet? We can meet the physical and financial needs. Andu matare irio tumagurira irio, andu matare nguo tumahe nguo, andu matare na school fees tumahe school fees. Na Women's Guild na maratuonirie andu maremereirwo thibitari tumahe kanyamu ga guteithia maume thibitari. Twethie micini ya ciana cia ndigwa, tumagurire Christmas, tuthie na mburi tumithinje marie. Amen. Physical and financial needs. But also, rekei tuheane because of the very many emotional needs. Mahinda maya turi nirio turaria uhoro wa mental health than any other time in the history of our country. Thikũ ici nĩ turamenya atĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo stress and depression. Na nĩkĩo tugaga wona mũndũ agĩcũnga kanitha ndũkamũkĩrie. Tondũ kũu tokorwo nĩkuo kwĩna kĩ? Ndũĩ mũndũ kũrĩa umire. Let us be sensitive to the needs of other people. Thiĩ ũmĩrĩrie mũndũ. Nĩtumĩte matukũ marĩa atĩ tondũ mũndũ mwana wake nĩ graduate na ndonete wĩra, nĩtwaumire matukũ ma kũmuonanĩrĩria na iromo. Twĩ matukũ ma gũthiĩ kũmũmĩrĩria mwĩrĩ. Ona niĩ nda graduate ndaikarire mĩaka 5 itonete kĩ? Let us encourage one another. The family that is breaking down, let us be there to encourage. Ti andũ akuga nĩ wĩiguĩte nĩ arateirwo. Reke tũthiĩ tũnyite mũndũ ũcio moko tũmũhoere. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ maingĩ matindĩkĩte andũ. But God sends the prophet Isaiah. Ona akorwo nĩ aramenya andũ nĩ gũtahwo maratahwo, Ngai agatũma ndũmĩrĩri yake na mũnabii Isaya, thiĩ ũkomĩrĩrie ngoro cia andũ akwa. Na ithuĩ kaĩ tũtangĩkiumagara tũthiĩ na kũu nja tũkomĩrĩrie ngoro cia andũ arĩa mahatĩkĩtwo nĩ maũndũ. And finally, we must be sensitive to the spiritual needs of the world. The spiritual needs of the world. Ngai arĩ matu-inĩ akĩona kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩũrĩte, na akĩmenya atĩ atangĩingĩrĩra andũ matingĩhota kwĩhonokia. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra nake Ngai akĩonia kĩrĩndĩ wendo wake atĩ nĩ amaheire Mwathani Jesu Kristo. This ihinda rĩrĩ nĩrĩo ritũ ta kanitha rĩa kumagara gũthiĩ thĩ kũhunjia Jesu. Thĩ ĩrĩ busy mũno ĩkĩhunjia ũhoro wa capitalism, kũhunjia how to make more profit during the Christmas season. And if you are business people, amen, make an extra coin. But as believers, we must also use this opportunity gũthiĩ kũhunjia Jesu in a different way. Tondũ ihinda rĩrĩ no rĩo ũngĩhota kwĩra andũ ũtekũma-offend, nĩ mũĩ tũ-celebrate Christmas nĩkĩ? Tũwĩre nyamũ ĩyo yanyu. Ũkamera tũ-celebrate tondũ tene Ngai omba mũndũ nĩehirie na akĩingatwo mũgũnda-inĩ, akĩingatwo wega-inĩ wa Ngai, na iherithia rĩa muoyo wa gĩkuũ gĩa tene na tene ũkĩingĩra na mũndũ akĩgĩa ũthũ na Ngai. No Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ atũrĩte ereire andũ mũhonokia. Na rĩu hĩndĩ ĩno itũ ya Christmas nĩ tũkũngũyagĩra mũhonokia tondũ Ngai nĩ okire agĩtuĩka ũmwe witũ nĩgetha ahote kũrũgama mbere ya cira wake atũcirĩrĩre. Na Kristo agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Has it taken 3 minutes? It has taken a minute, but that is the gospel. Take a minute and tell the world about Jesus. Give to the world Jesus. Let us pray. Heavenly Father, we thank you. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Jesu. Ũcio muonereria mũnene na kĩrori gitũ kĩa ũrĩa tũbatiĩ kwendana na kwĩheana. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa arutani a church school arĩa maamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ ona ma graduate makĩheana wĩra-inĩ waku. Tũkũhoya ũmongerere ũũgĩ, ũkirĩrĩria na kĩo kĩa wĩra waku. Na ithuothe Mwathani nĩtũkũhoya ũtũririkanie atĩ nĩ kĩheo kĩa magegania tũhetwo. Tũgĩkũngũĩra na mambura maingĩ ndũgatũme tũriganĩrwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkirĩte gwitũ mũciĩ o ũrĩa tũikaraga tũtarĩ na mambura, twahoya ũtũririkanie ũhoro wa kĩheo gĩkĩ. Tuonie ũrĩa tũngĩheana wendo wa kuonania Jesu Kristo kũrĩ arĩa morĩte. Tuonie ũrĩa tũngĩcemania na mabataro ma andũ arĩa tũikaranagia nao, na nĩgetha tũgayane kĩrĩa kĩnini ũtũhete. Tũteithie kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, ona kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ rwa thĩ ĩno rũrĩa rũratitũhĩra andũ. Mwathani ũtũteithie kwaranĩria ciugo cia ũhoreri na cia wendani
kũgĩa na ihinda rĩa kũrekanĩra na kuohanĩra, na nĩgetha tukona muoyo. Lord, may you help us to give. Tũteithie Ngai kwĩheana ta ũrĩa weheanire. Tũteithie Ngai gũtungata ta ũrĩa tũtungatĩte. Nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ.